Mũcemanio ũyũ wa mweri wa akũrũ aya nĩguo ũheaga aingĩ ao mayũ ma kumagara kuma mĩciĩ yao. Akũrũ aya nĩ arĩa meyandĩkithĩtie kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari, na muoroto wa gĩkundi gĩkĩ wa kwenda gwĩkũria kũgerera mbeca ici nĩguo ũmarehaga hamwe o mweri rita rĩmwe. Wanjirũ nja ũrehe mbeca ciaku. Rĩu ona twatuĩte ta ciringi 50 no tũkĩona tũthendi tũu nĩ tũnini, tũgĩcoka tũkĩongerera tukiuga tutege igana. Rĩu ũngĩ no oke na mbia ciake nyingĩ ahiane ta arama control. Rĩu koguo ithuĩ twendaga o ũcio ũraheo mbia nĩ thirikari agoka tũgatwarana hamwe. Twarĩkia kũruta ciringi icio igana tũgathondeka nĩ ta table banking, tũgakombithia o mbeca icio o ithuĩ members, tũgacokia mũico wa mweri wa kinya. No wende kũgũra ta irio cia ng'ombe na rĩngĩ ndwĩna mbeca ihakuhĩ no wamenya no ũkĩoya ici ũkĩgũre harĩa. Mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩngĩ maracemanagia maraikaraga thĩ nyeki-inĩ, no rĩu kĩo kĩao na mbeca iria marutaga o mweri nĩcio imahotithĩtie gũkorwo maikarĩire itĩ ici. Twagũraga 50, ũmwe witũ etwo tũkĩoya 4,000 hau tũgĩthiĩ tũkĩtwara, koguo iria tũroya haha no itĩ tũkagĩra ihinge itĩ 50. Tucarie ũrĩa tũngĩkĩona mũndũ ona thirikari ĩkĩgaga mbeca ĩtũhe mbeca icio tũkĩgũre hama. Ciringi 100 iria o mũmemba arutaga imahotithĩtie kũnyitanĩrĩra hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya gĩkeno. Okorwo nĩ mũico wa mwaka tondũ nĩ tũthiĩte mĩaka 2 ũguo, tũkaheana ciringi 600 ma mũndũ o mũndũ agathiĩ gũkĩrĩa thigũkũ. Ũndũ mmoja ni nguvu. Ta rĩu gĩthĩ na tũkĩruta mbeca cia mũndũ ũkuĩte, mũndũ ũcio nĩ memba witũ, na rĩu 4,000 tũngĩkora gwake kwĩna thĩna wa ithandũkũ rĩtiraigana no igo nĩ twa mũsapoti na ahote kũgũrĩrwo ithandũkũ. Tondũ ta hĩndĩ twathiĩ gũtwara mbeca ici cia mathiko, andũ nĩ makenaga mũno makona atĩ kweri andũ acio nĩ mathiĩte na mbere, tondũ nĩ tũteithanagia na tukanyitanĩra na acio makuĩte makuĩrĩirwo. Gũkorwo makĩonana marĩ hamwe marauga nĩ gũcanjamũraga ngoro ciao na gũkamaninĩra ihoru rĩrĩa makoragwo narĩo mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩkena tondũ rĩu niĩ ndĩ gwakwa ndĩ nyiki-rĩ, ona nĩ ngũrwara tondũ ndirona mũtumia ingĩenda kuona, nĩ ndũrirwo nĩ magũrũ, nĩ ndũrirwo nĩ ciĩga, ngaigua mathaa mothe no ngomire. Mũndũ angĩikara gwake mũciĩ-rĩ nĩ arakorwo na meciria maingĩ, no rĩrĩa twoka twacemania haha-rĩ nĩ tũhotaga kwaria maũndũ ũcio marĩa megũtũma mũndũ ũcio ngoro yake icokwo nĩ thayũ. Tũkĩonanaga mweri rita rĩmwe-rĩ, na rĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũkũrũ na magũrũ ndehota kũnjerera-rĩ, na tũragĩcemania haha-rĩ, naigua no tũgakenanĩra. Ona ũngĩrora haha mothiũ nĩ makenu nĩ ũndũ nĩ tũkaga tũgakena. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ tugaga rĩu nĩ tũkũnyua gacai gaitũ twĩke atĩa, tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩaragia. Ona angĩ matihotaga gũthiĩ, ta rĩu aingĩ marehetwo haha manyitĩtwo guoko, nĩwona angĩ maratwarwo kĩoro, nĩwona mũndũ ũcio no athiĩ nuthu kilomita kweri, ĩkũko nĩ kũroire gũthiĩ atĩa, rĩu matũmaga andũ ao magoka. O metĩkĩtie gũkũra gũtikũmagirĩrĩria gwĩteithia na gũteithĩrĩria itũra rĩao, o hamwe na gũtuĩka mũhano mwega kũrĩ arĩa mamarorete igũrũ. Tũgũthĩnia ciana no tũkorwo tũgĩka atĩ tũkĩona kĩndũ ithuĩ enyewe na tũgateithia ciana citũ. Na nĩ magiũka-rĩ tohe ona nĩ gĩcokagio guoko, mami kũrutaga kũ mbeca iria mũheaga kaingĩ rĩa nganina. Rĩu kondi kĩama-inĩ ta gĩkĩ nĩ igĩkorwo nĩ mbũtha nene mũno kũrĩ ciana ciakwa kana kũrĩ community arĩa tũriganĩire nao ngĩthiĩ kũhoya mbeca cia thibitarĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie na memba 40 na ona gũtuĩka amwe yao nĩ makuĩte, mũcango wao ndũragĩra na ũyũ metĩkĩtie nĩ mũthingi mwega kũrĩ njiarwa ciao. Kĩu nĩ tuonaga kĩama kĩu gĩgatigĩrwo ciana, tondũ niĩ ndathiĩ-rĩ ndanengera mwana wakwa-rĩ nĩ agakorwo arũgamĩrĩire andũ ao, nake ũrĩa ũngĩ otaguo. Koguo kĩama kĩu kĩonanagia andũ ethĩ nĩ magakorwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa mekĩte atĩa akũrũ. Andũ makĩria ma 340 nĩo mamũkagĩra ciringi 2,000 o mweri kuma kũrĩ thirikari, mbeca iria mamũkagĩra o thutha wa mĩeri 2. Ona gũtuĩka andũ aya nĩ akũrũ na amwe ao makahinyĩrĩrĩka mwĩrĩ, matuĩte itua rĩa kũnyitanĩra na gũkũrania marĩ hamwe nĩguo matige kũhana ta marĩ mũrigo kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kagongo Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.